Sankarani na Margaret Wairimu. Aciaranĩirwo na Charles Njuguna, James Ngige na Julius Irungu, na nĩ ararĩ brother-in-law wa Jennifer Ayuma, Ann Rũgũrũ na Judy Wangeci. Ararĩ mama wa ciana nyingĩ. Mũtigairĩ John aciarirwo Murang'a County, Murang'a South Sub County, Karurumo Location, Gathera Sub Location. Mwendwanĩirĩ John nĩ atwarirwo kanitha-inĩ nĩ aciari ake na akĩbatithio mweri 30 wa mbere mwaka wa 1999 na thutha ũcio akĩheo rĩũmĩrĩria mweri 29 mweri wa 12 mwaka wa 2012. John aambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Nyagacũgũ Primary mwaka-inĩ wa 2007 nginya mwaka wa 2014. Na thutha ũcio akĩingĩra cukuru-inĩ wa Gathera Secondary mwaka-inĩ wa 2015 nginya 2018 rĩrĩa ekire kĩgerio gĩake gĩa KCSE. John Apple nĩ arathimĩtwo na kĩheo kĩa ũini na ararĩ mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia kũgooca na kũthathaiya Ngai. Kuma rĩrĩa aambĩrĩirie kũina, John nĩ ararutĩte nyĩmbo nyingĩ ta Kenya Itũ, Ũteithio Wakwa, Mwathani Nĩ Ahotaga na Mwathani Wakwa rũrĩa ararutire ica ikuhĩ na ingĩ nyingĩ. Oho John nĩ arakoretwo akĩruta wĩra mwanya mwanya mabũrũri-inĩ ma na nja ta Qatar, Kuwait na Turkey. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, John nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ na nĩ ararigitagwo thibitarĩ-inĩ ta Virgin na Maragua Hospital. Kũrĩ mweri 26 mweri wa 9 mwaka wa 2024, John nĩ anyitirwo nĩ ndwari ya naihenya ya meciria, nĩyo acute depression, ĩrĩa yacũngĩrĩirie John Apple kwĩruta muoyo. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 26 years. He Ngai waheanire John Kamau Karani na nowe wamũcokera. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogoocwo. Ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga. Arohurũka ũhoro. Ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga. Arohurũka ũhoro. Nĩ kũmwamũkĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, ona mathaa mathiĩte ũguo, ona kwamũkĩra andũ angĩ tũtangĩriganĩrwo mũno, na ngwĩciria Karangu nĩ akũmagwetete, arĩa mamemerekagia ndeto-inĩ itarĩ cio, ũcio nao tũtingĩriganĩrwo nĩ kũmamũkĩra. Na arĩa nao maragia irĩrĩ kuo ta Nũngari na Karangu, nĩ ndĩmwĩroragĩra mũno. Ngai twamũrathime na mũigue, nĩ akũmũhe kĩndũ na kĩngĩ. Na mũngĩenda kũmenya Ngai arĩ tha, ũria i Brandon kana tiguo araiganĩra ikaraina rĩkoguo Brandon nĩkĩo ndĩramũhingĩra riitho na ngũbia akamenya kĩrĩa agacoka akarora Karangu kana nĩ arutĩte rĩkoguo mũngĩmea kwenda kũmenya atĩ Ngai nĩ arĩ tha na nĩ acokagia andũ nĩ mwanake ũyũ tondũ mahinda marĩa athiĩte ũguo athiĩte ngwĩciria Karangu ndoĩ no ndĩramũhũragĩra thimũ ngamũria ati progress ya Brandon akanja no tũracugurika mũndũ no ngakĩmwĩra nĩ njĩtagwo Brother John hĩndĩ ĩyo andia kunũrĩtwo koguo njuge atĩ Karangu ĩtũtũma mahoya kaĩ no ndakĩhagĩra mwanake ũyũ tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa kũhũranĩra boy child ndĩkahinyĩrĩrio
noire kuhitaithie mwathani agocwo na muthenya wa umuthi tuliukite haha na nikio murona andu a kamera ni muranyona wega ni chima moto ka nindu ino yes na paksonia gade gukonete bas muikare wega na ndamuthaitha mutikaripoti kiria fatha tano iga tondu thiku ici ona mucene murawitaga cai tafadhali ona kahamugi ona mukwenda kuga no mukuti mahunjio tu na kiria githe tukugite mutikongerere iria mwaritie ni njiganu tondu mahinda ma ndamenyire uhoro uyu wa John Apple no mitandao-ini na ngira fatha watu ikaraga na ukuria na ikuru ngimera ni ndaigua ndathinika ngoro ni mwanake munini uguo ndagika ndagika hari maundu mangi mathiana na nungari na twanagirite handu ngiona maundu maingira uguo niguo aria maheanaga gacai aria mahekaga atia no ndeto ciao makiaragia na tukihuzunika muno and the following day mitha ya kiroko ni twamuririkanire ona haha tutamuri tondu wira witu tutabatiri ni kuhoera kiria kirinde ngai atuhete twamuririkane itekumenya ati ni ngorio ni fatha wa guku kugera fatha ungi kana no njuke ndimateithie tondu abatiri ya guku matiriku undu ucio umakitie muno na tondu ni ngoragwo ndi munene wa yuthi kuria gwitu na ikuru akinya haria sariga hau uguo ni ndaiguire ni ngugea na wigiriki muno wa kwihotha ni getha njuke no muthi ndaiga ati tutigothaga mathomo maria tumenyerete ma mathiko reke tuthome uhoro wigie tha cia ngai tondu githuku kiugaga atiriri the mercy of God triumphs over judgment ati tha cia ngai ni irugaga ona gutuirwo cira tondu mwathani atutuagira cira no atutuagira na kihoto na agatutuira aiyuritwo ni tha tondu we ni baba witu tumukwiwe Yesu Kristo koguo ri aria mwandikaga taito mugatuhingica andikai uhoro wa tha cia ngai ucio ni undu umwe wa keri ni atiriri tha ici cia ngai turaria uhoro wacio ri nikio tutangirugama gucuniria John ati ni undu uria arakinyire no maundu marĩa twĩna mũno mũthenya twĩna mo ona tondu karangu atuinagira ati ni undu wa tha kana tigwo karangu atondu karangu atuinagira ni uhoro wa tha harĩ andu angĩ matuĩkĩte gĩtĩ kĩrĩa ndiũĩ nĩ mũini ũrĩkũ wainire atĩ na agĩtwa tũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu ngai nĩ mwega atĩ tũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu tondũ nĩ tũrutire wĩra wake nginya makĩria ũrĩa angĩruta tondũ mĩario ĩtarĩ ho na gũtuanĩra cira ndenda kũmwĩra atĩ ndirĩ mũkũrũ thĩinĩ wa ũbatĩrĩ nĩ hĩndĩ ndoreta gũkĩnina mwaka ũmwe no ndeto nĩ atĩ ũrĩa njĩrĩgwo na gũthika wa ũndũ horo ta ũyũ ndĩ kaũndũ kamwe nderire andũ acio kũngĩgakinya nĩ handũ haha-rĩ mũndũ ndakoragwo arĩ we akoragwo arĩ thĩngĩ thĩngĩ ĩrĩa ĩmuonagia atĩrĩrĩ ingĩeherera ũtũũro ũyũ-rĩ hau nĩho nguona thayũ na kũguo na arata-rĩ magakorwo mũtiarĩ ho no ũmũthĩ mwĩho tondũ korwo mwarĩ ho nĩ hihi John nĩ angĩamwĩrĩte maya nĩmo ndĩragerera no igũrũ rĩa mothe-rĩ kũrĩ ngai ũtuanagĩra na tha ithuĩ-rĩ tũtirĩ na bata wa gũtuĩra Johana na tondũ na niĩ ũguo no ũguo njĩtagwo no ngamwĩra atĩ tikwenda gwake tikwenda gwake no tondũ harĩ ngai ũrĩ tha na tha ciake nĩcio atũtũngagia o rũcinĩ kĩu nĩkĩo tũramwĩokera